ceceni ya Inooro TV. Ni mamwe mamari atkuhariririe Inooro Hwaīinī. IBC yugite igoti ria gutwithania mashira ma wamurani wa ciama githurano kia gucerithirio icigo-ini iria ihutitio nimo. Komi hari andu aria marakuire mutino-ini wa Kwale maraumite itura-ini rimwe na marathiaga uhiki. Munini wa president kumathira ngwataniro ya Kenya Kwanza kura tauni-ini ya Turkana. Gatho cia mwanya muno makeria na gwetikira gukorwo mitambo-ini ya Inooro TV cia tabega tha emwe maya na mathama hwaini mathama gukumenyithia maria tukuhaririirie ni njitagwo Ken Wakora. Andu 10 hari andu 20 aria marakuire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Samburu barabara-ini nene ya Mombatha guka mucii munene wa Nairobi amarari aikari a itura ria Mgeno na marathiaga igongona rio hiki. Hindi o iyo aria maragurarire marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral mwena wa Voi. Family na arata aria marari mutino-ini uria urahanikire kaunti-ini ya Kwale barabara-ini ya kuma Mombasa guthie Nairobi maikinyetie thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral gukura na miri ya endwa ao aria marari gatagati ka andu 20 aria marakuire mutino-ini ucio. Nimepoteza dadangu ambaye ni mgongo wangu wa 3 ambaye ameacha watoto 4 ana bwana, na tumeweza kupata mwili hapa Voi Mortuary Hospital. Na sasa tuna wenzetu wengine ambao mili bado tunazisubiri ambazo tumeambiwa ziko Kinango. We don't know Kinango Hospital. Nimepoteza mamangu mzazi, alitoka jana masaa ya mchana, alinipigia simu kwa kuwa siishi naye akiniarifu kwamba anaenda kwa harusi Mombasa. Kufika mwendo wa saa 2 kwa sababu yale masaa walitoka na yale masaa tulikuwa tunatarajia wafike, walikuwa bado hawajaingia kwenye harusi. Mimi mamangu ndo ameaga hapo. Pia naye alikuwa kwenye hiyo ajali na bado hajaja, tunamngoja aje. Hata hivi tumeacha yatima, tuna mama wala baba. Atumia eri aria marari matatu-ini nio tu marahonokire na marathie na mbere kurigitwo thibitari-ini cia Makadara na Mariakani kuria maunikite moko na maguru. Kweli kabisa hatukujua ni wangapi walienda, lakini tumeambiwa tulikuwa na watu 9 ambaye ni family ambaye ni kijiji cha Mgeno. Lakini mili tumezipata hapa sasa ni 9. Gukiri uguo family iria ihutitio ni mutino uyu ciuritie thirikari nene na ya kaunti ya Taita Taveta kumateithiriria mibango-ini ya mathiko makirikana ni andu maraumite gicigo-ini kimwe. Tunaomba tu kwamba serikali pia itushike mkono kwa familia ambazo zimeachwa. Kuna wengine ni watoto ambao wa shule wanahitaji kurudi shule, na hili jambo limetokea katikati na pengine hata Jumatatu, Jumanne wengine wanarudi shuleni. Kwa hivyo naomba tu serikali tushike mkono, ta kaunti pia Taita Taveta, naomba kwamba wote ambao wako uongozini wajaribu kushika mkono hizi familia. Matatu irerekeire mwena wa Mombatha na iraguthanire na turera riria ndereba wayo arageragia kuhituka ngari irari mbere yake na andu 20 marakua hau. Kiribotera Inooro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Pole cito irokinyira family iria ciothe ihutitio na mutino ucio. Muikarĩri wa commission ya ithurano Wafula Chebukati augite igoti ria gutwithania na ihenya mashira maria mari mbere yao maria mari yumiririe hindi ya wamurani wa ciama kwa kugia na gucerithirio wa ithurano icigo-ini iria irahutio ni mashira macio. Ona gukiri oguo mwandikithia wa ciama cia uteti augite mwaka uyu mashira maya ne mathiete thi gukiringithanio na githurano kia mwaka wa 2017. Karo Kenyugo wa Maura niwe wina ripoti ino.
have. Thikũ 30 itigaire nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano wa Wafula Chebukati augĩte hahũ ĩrĩa marĩ nayo nĩ macira marĩa matarĩ maratuithanio nĩ igoti marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya wamũrani wa ciama marema gũtuithanio kamĩtĩ-inĩ cia ciama. We managed the dispute resolution committee after nominations. The commission managed to handle 325 disputes. That was commendable, arising out of nominations. Now, 31 of those disputes are in the High Court on judicial review, and I want to urge the judiciary to finalize them. Macira maya mangĩaga kũhanyũkio, Chebukati arauga no matũme icigo iria hutie ta Nairobi, Kiambu na Mombatha cicerithĩrio gũtabania ithurano. If for any reason they are not finalized in good time, then as a commission, we cannot wait forever. We shall be forced to suspend elections in those areas where decisions are made that interfere, or not interfere really, but affect the printing of ballot papers. Because we cannot wait forever. We must deliver an election on 9th of August. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anderito nĩ atũgĩirie kamĩtĩ cia gũtuithania macira ciama-inĩ, akiuga mwaka ũyũ mũigana wamo nĩ ũthiĩte thĩ ũkĩringithanio na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. And that reduced the number of disputes that went to the higher level of PPDT and into the courts, actually by more than a half. We were trying to compare that last election, the disputes that were filed at different levels were over 700 cases. This time we are seeing about 200 disputes filed at different areas. We want to assure the country that we have prepared for Kenyans a free, fair and credible election. Ahũranĩri iturwa cia president kũhĩtũkĩra arũgamĩrĩri ao nĩ mekĩrĩte thaĩri ngirimiti ya kuga atĩ nĩ makũiga thayũ hĩndĩ ona thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Munini wa President William Ruto erite a Kenya matigakorwo na wagagu oro wothe wegie ngũĩ cia gĩthurano kĩnene, akiuga we nĩ kĩonereria gĩa thayũ. Akiuga mũingĩ wa Turkana, Ruto nĩ eranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ cia Turkana, Samburu, Baringo na West Pokot iria kaingĩ na kaingĩ igomagĩrwo nĩ ũhotomu wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda. Mũrĩgitwo Julius Karithi wa Mũnene nĩwe na riboti ĩno. Thikũ ya mbere ya icera rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Turkana. Matanabo rurumũrĩtwo nĩ nyota wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ, ng'aragu na gwatanjika ikanio cia ũteti ũrĩa wĩhandĩte kaunti namba 23. Katika hiyo programu yetu tumesema hapa Turkana, mbali na kuzalisha mahindi, tutazalisha sunflower, tutazalisha mambo ya soya, ili muwe na chakula hata ya mifugo, kwa sababu tunataka ufugaji iwe ni kipaumbele na ambayo itatupatia rotuba na ambayo itatupatia mali katika dunia hii yenu. Hiyo mafuta hayo Ruto akichukua, nitamwambia Ruto, ile mafuta yetu ilienda China, leta faida kwa watu wa South. Na tunajua vijana wakipata makazi, wazazi wanatulia, wanangojea watoto walete chakula nyumbani, si ndio? Oria matuko ma gĩthurano marathi mecehũrĩte, no gwĩthimi cia ũrugarĩ wa ũteti irabatĩra gatagatĩ-inĩ ka a Kenya na itigarĩte o thikũ 30 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Rĩu mũnini wa President William Ruto eyumĩrĩtie na kwĩrĩra a Kenya thayũ na kũria ng'ethanĩri yake manyitanĩre gũtigĩrĩra bũrũri ndũnagurara. Mimi nataka niwahakikishie wa Kenya tutakuwa na uchaguzi wa amani, na mimi sitaruhusu mtu ya kulete matisho, kulete masharti, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Hapa Turkana tunataka kuwarai, ikifika tarehe 9 kila mmoja wetu ajitokeze kupiga kura na mulinde hiyo kura, ili mtu asiibe kura ya Chief Hustler. Ukipiga kura ya tarehe 9 unapiga kura ya kupunguza bei ya unga.
Akiadia ngumo yake kuri aikari ya matura ma Morulem, Lokicha, Takwel na Lodwa, Ruto ugete thirikari ya Kenya Kwanza ni ikahingura matura ma Turkana na njira ya mbere ni gutigirira matura ni manyitithanio na barabara cia rami kugia mai maiganu na kuria kuri magori miwikirirwo. Nyinyi hapa Turkana mnahitaji maji, mnahitaji mbegu na mnahitaji fertilizer ile iko subsidized na mtazalisha chakula ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumesema ile mbolea saa hizi inauzwa shilingi 6,500, tutapunguza mpaka shilingi 2,500. Kumana na uri utugaga aikari mahinda kwa mahinda wa utomu wa ugitiri miaka-ini ya kaunti cia Turkana, Samburu, West Pokot na Baringo, atongoria ya marauga wona mayukia wathani makarehe wiathi kuri aikari na njira ya kuhukia ciiko cia waganu iria ituire ciumite aikari thayo na gutuma kugia na wa kuigithia miene ino. Usalama ni haki ya watu wa Turkana na usalama wa watu wa Kenya ni haki yao, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama ili tuweze kutumia ile potential iko hapa ili tuweze kubadilisha Kenya yetu, tukianza na watu wa hapa Turkana na watu wa Kerio Valley. Muthenya wa rucio Ruto na mbuto yake makahungura matura ma Koikor, Lokichogio na Lodwa. Muthenya wa umuthe wandikithitie thikũ 30 iria itigarite bũrũri ũrike thiini wa gĩthurano kinene na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza igithiaga na mbere na kuha muingi wa Turkana. Komishoni ya ithurano na mihaka irauga iri na mwihoko wa gutuithania kwa macira matanyihiire 30 maria mahanditwo igoti-ini na maria mangihatika mutaratara wa gĩthurano. Gerifotera Inooro TV kuma itũra-inĩ ria Lokichar, kaunti-ini ya Turkana. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Mutirithia wa Raila Amolo Odinga Martha Wangari wa Karũa ahinyĩrĩirie atumia aikia kura milioni 11 bũrũri-inĩ magathura Raila Odinga nake mobe thirikari ya gatano ya bũrũri ũyũ. Karũa akiuga nĩ magakinyanĩria watho wa ũiganania na gũtungata bũrũri. Karũa akĩarĩria atumia gũkũ Nairobi augĩte we na Odinga nĩ ahũranĩri a ihoto na ũguo nĩ magakinyanĩria ihoto cia atumia na Kenya othe na njĩra ya kũrehe wathani mwega ũrahingia mabataro ma a Kenya na urumwe. Riu akiuria atumia mamathire Odinga kura. Burana heho ya gathano ndinagiria atumia kugomana kaunti-ini ya Nairobi kuonania wendo wao kuri mutirithia wa Raila Odinga Martha Karũa na gukũngũĩra ikinya ria Odinga kwamũra Karũa atuĩke mutirithia wake na kuonania wendo wao kuri kiama kia Azimio One Kenya Alliance. Karũa akiuria atumia milioni 10,800 aikia a kura aria mandikithitio ni IEBC mamunyite mbaru thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ thingira wa iregiwe na Odinga. This is a unique time. It's the only time that those who have fought for liberation are likely to sit in the presidency. Make it happen. Make it happen. Make it happen. And I want to promise you and to promise before God, we will make it work for Kenya. It is not about us, it's about our country. Martha works for the people. Martha works for the people. Martha is full of energy, but she's also very knowledgeable. Karũa akiuga kiama kia Azimio hamwe na Odinga marenda aikia kura othe milioni 22 marugame nake na mamuhe ũhotani ũtarĩ nganja arike wĩra-inĩ orĩo. Women arise. People of Kenya arise. Our sons, our daughters arise. Our husbands, brothers arise. Let the nation arise. It is our time.
akiuga mutongoria wake Raila Odinga mari hamwe nake maturite mahuranire ihoto cia atumia na aria othe ihoto ciao cianathinĩkanio nĩ thirikari, na Odinga nake nimehariirie gutungatĩra muingi kuhetũkĩra kunyihiria Kenya thogora wa indo cia mahuthĩro, thogora wa ũrĩmi, ũrigiti na gĩthomo itarĩ marĩhi, kurumukia wonjoria wa bũrũri kuhetũkĩra ngombo itarĩ maciaro thĩinĩ wa mĩaka 7 na kwanjĩrĩria iganda cigũteithia gutura mieke ya mawĩra kũrĩ ayuthi. When we go out, we are going to campaign for one thing. We are going to campaign for the position of women in leadership, and particularly the Vice Deputy President of the Republic of Kenya, and that is none other than... Let us go to work. Please don't wait to be sent. Don't wait for a letter. This is your space. Let us go to every corner, and I'm telling everybody, with the presence of a woman, every Kenyan is covered. And I'm reminding the men, one who looks after them. So if a woman is in the house, you two are catered for. Karua kiuria a Kenya othe na makiria aria mehokeirwo kurugamirira githurano makaiga bũrũri mbere magikinyaniria matua matiganite. Our brothers and sisters who will be engaged in the electoral process, stand up for your country. Stand up to be counted. Karua rĩu aigĩrĩra mũrigo ciande-inĩ cia atumia aikia a kura maratemera milioni 11 gũtigĩrĩra atĩ nĩ matwara we na Raila Odinga thingira-inĩ wa iregi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ university-inĩ wa Catholic njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mũrirokia wa Federal ya Azimio One Kenya Raila Odinga atongoretie mbũtũ yake mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura icigo-inĩ ngũrani cia kaunti ya Kakamega. Nĩmoritie mũingĩ wa gũkũ gũkaumĩra kwa ũingĩ gũthura thirikari ya Azimio tarĩki 9 mweri wa kanana, makimerĩra atĩ nĩo marĩ na mũbango ũrĩa mwagĩrĩru wa kũhotithia bũrũri kũrũgama o rĩngĩ. Muthenya wa Jumamothi, Raila Odinga na kĩhĩri kĩa atongoria rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya mathiũrũrũkĩte icigo ngũrani cia kaunti ya Kakamega makĩiguithia mũingĩ wa gũkũ gũkamehokera kura ciao gĩthurano-inĩ twerekeire. Ugonjwa, ujinga, umaskini na hawa ni adui wa Kenya. Ukimalizana hawa, Kenya itainuka. Kwanza piga ufisadi. Ufisadi pige kwanza, alafu piga ufisadi, pesa itakuwako ya kutosha ya kupiga na wao wengine. Ugonjwa, pigana na yule wengine maskini na yule wengine ya ujinga. Gacũmbĩrĩ ga icera rĩrĩ arĩ mũcemanio mũnene wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Buhungu taũni-inĩ ya Kakamega kũrĩa manyitanĩire hamwe na mũtirithia wake Martha Karua kũhĩtĩrĩria kura cia mbaru ya cingĩre gĩkabu-inĩ kĩao. Sasa imefika kina mama mjunge na mama mwenzenu ambaye amekuwa mkakamavu, mwanasheria kama mimi ambaye ako na ukakamavu na tena achezi kwa kazi, avumilii wezi, na Raila amepatia kazi ya katiba kuleta mageuzi ya kweli ya katiba. Wangapi wanamuunga Raila na Martha? Nataka nione hiyo. Maugĩte thirikari ĩrĩa maratanya kũmba thutha wa tarĩki 9 mweri wa kanana mekĩte ithabu rĩa kũrũmbũiya Kenya a ikĩro ciothe kwĩrũgamia kũhĩtũkĩra maũndũ ta ngombo itarĩ njoherera kũrĩ ahũri a biacara. Hii nimepatiwa kwa niaba ya wamama wote wa Kenya na vijana. Hii ni safari yetu ya kukaribia meza ya juu ya uongozi. Vijana mpo, angalia vizuri uone mimi ni rika ya mama wako. Mimi ni mama wa vijana wote wa Kenya. Na mama akiwa kwa nyumba hawezi akasahau masilahi ya vijana wake. Ona makihoyaga kura cia gĩturwa gĩa president no mahũrĩire ndebe atongoria arĩa marũgamĩte iturwa-inĩ ngũrani na ciama iria irĩ iburi-inĩ rĩa Azimio One Kenya. Ũteti wa gĩcigo kĩa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ ũcecete mũcemanio-inĩ ũyũ, atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ magĩũkĩrĩra Musalia Mudavadi na Moses Wetangula arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza. Baba anaenda kuwa president. He's gone. Mimi sisemi kitu haiwezi kufanyika. Sisemi kitu haiwezi kufanyika. Mimi sisemi kitu. Na
mukitaka atasikia maneno yetu kama Wabaluya. Mupige kura mundu gumu, mupige kura kwa Raila Amolo Odinga. Kuringana na ithabu ria komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC, kaunti ya Kakamega ĩrĩ na aikia a kura 844,554 na 551 iria ngwatanĩro ya Azimio yugĩte ĩretĩkia nĩ ĩgakuua gĩcunjĩ kĩnene gĩacio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Reke twabe tũhũmũke Inooro Hwaīinī tũgĩcokereria tũkũrora mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria ikaria garariga na roro mori muru ukenera kunyitwo kwa hitire iria igirwo mutego ni abitha KWS. Huthira mazao flourish ukihaririria mbegu natharĩ-inĩ na thutha wa kuhanda nĩguo gutigĩrĩra mĩri nĩ ĩratherema wega na mũcere waku nĩ wakũra na ihenya. Real IPM, Real Solutions, Real Farming. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,